Mariere Jehova Ngai nĩ thengio Mwathani Jehova Ngai amũkĩra ngatho ciaku wa Mwathani hawa mũthingu nĩ tũkuonete Jehova Ngai mũthingu kũrarĩ kahinda karĩ arĩho Mwathani mbura ĩrairĩte Mwathani na ũratuĩka wa gũtũkorwo tukorwo muoyo thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũkĩririkana andũ a maĩ mahiũ Mwathani arĩa matwarirwo nĩ mũihũro Jehova Ngai hawa mũthingu nĩ tũrahoya Mwathani ũmahe ũmĩrĩru Jehova Ngai hawa mũthingu tũkĩririkana kũrĩa ngĩo kũu maĩ mahiũ Mwathani ira Mwathani accident ĩrekĩkire na andũ 10 marakua Mwathani angĩkorwo he ũndũ ũtarathiĩ mwega thĩ Jehova Ngai hawa mũthingu nĩ tũrahoya ũtuĩke wa gũcera kũu Mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa kwĩonania Mũrungu ũrĩ tha Jehova Ngai nĩ tũrahoya roho waku mũtheru Jehova Ngai na nĩgetha ikũrũke na nĩgetha atuĩke wa gũthamaka Mũrungu ũrĩ tha wa mũthingu harũrũkia araika aku Mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hawa mũthingu ũrogocwo ũroneneha ũrotũgĩra Jehova Ngai nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ ndagũtũgĩria Jehova Ngai tuĩka wa gũthamaka mĩtũrĩre itũ tuĩka wa gũthamaka mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai famĩlĩ citũ tuĩka wa gũciguĩra tha tuĩka wa kumagaranagia nao Mwathani na wa gũcokanagia nao Jehova Ngai mũthingu nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakũnenehia Mũrungu ũrĩ tha Jehova Ngai nĩ ndĩraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tuĩka wa gũthamaka mĩtũrĩre itũ Mwathani tuĩka wa gũtũiguĩra tha Mũrungu ũrĩ tha ngĩririkana kanitha ũyũ witũ Mwathani APCA Karatina Jehova nĩ ndĩretia roho waku mũtheru Jehova Ngai na nĩgetha atuĩkage wa gũthamaka nĩ ndĩretia araika aku Mwathani wa mũthingu matuĩkage a gũcera thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani wa mũthingu nĩ ndĩragũtĩĩa na ngakũnenehia Mũrungu ũrĩ tha wa mũthingu ũrotũgĩra ũneneha Jehova Ngai ngĩririkana mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramũiga moko-inĩ maku Mwathani ngamũhoya tuĩke wa kũmwambararia ũrogocwo ũroneneha na nĩ thĩinĩ waku na wa Mũrũguo Jesũ Kristo wa mũthingu twahoya na twetĩkia ithe witũ wa igũrũ ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ twamũgĩrĩcia gũtwĩka no ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twehagĩra matweheranie na ndũgatũtware magerio-inĩ tũtũikagia ũũru nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya na kũgocwo tene na tene amen. Thank you. Tũgũthiĩ ihinda rĩa kũigua presentations tũkwambĩrĩria na church choir na church choir ĩkĩina Women's Guild meharĩrie. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, Mwathani agocwo. Tũkũina namba 13 Jesũ mwega mũtheru.
Yesu mwega mutheru, njigua ni mwana waku, ningwenda gukuinira okira kwathera riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia, rĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ. Nyoni rĩu nĩikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina, nĩwe ũgũkumio nĩ tũmĩgambo twacio. We mũrĩithi wa nyoni, ũhe irio onani, na ũhe Roho Mũtheru, nĩwe irio cia goro. Ndeithia ũmũthĩ Jesũ, nduĩke mwega mwathĩku, maũndũ mothe makwa nyonia njĩke wega ma. Ningĩ ngĩruta wĩra kana igĩthaka, ngwenda ndirikanage atĩ we nĩnyonaga. Jesũ mwega mũtheru, njigua nĩ mwana waku, nĩngwenda gũkũinĩra okĩra kũgwathera. Thank you, Women's Guild na Makeina, Caro and team mwiharirie. Bwana asifiwe. Twarugama haha ta Women's Guild tukienda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa uria atutugire muthenya wa Sunday, na tuweka mweke gaka bado tucokerie members a kanitha ni undu wa uria mwatunyitiriire muthenya wa Sunday, na tukihota ku hit the target iria onekaga i haraihu muno, no ni twahotire gukinya tugakigwa twina gikeno ngoro-ini, na tukenda gucokia ngatho ni undu wa uguo, na ni tugucokeria kanitha ngatho na 10,000 iria igutinio thiini wa kiti itu, o undu umwe na kugoca Mwathani tukimwiraga ni wega. Thank you. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, we Ngai uri nduhotagwo, nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca.
wa Israeli yoringa yorinyana ndohotagwo nyondo wa gwakwa gwaku nĩnĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩa Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kawoyagio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka Namo Torah
Thank you, Caro and Tim. Caro and Tim Makeina, Shunem District Mwehariria. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twenda kugoca Ngai na rwimbo ni tondu ni atwikite wega. Tora gocagwo we walekwa newe ulekwa gutura tene na tene Alpha Omega kiambĩrĩria na mũico ndũcenjagia gutura tene na tene gutura gocagwo we walekwa newe ulekwa gutura tene na tene Alpha Omega kiambĩrĩria na mũico ndũcenjagia gutura tene na tene nĩmacenjagia ũmũthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩmacenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩkuo gũtũũra tene na tene ima ndũcenjagia Ngai ndũcenjagia iga tene tata ya kĩroko Morita wa Daudi na rwaro rwa ihiga mũthingu ndũrĩ na ndũngĩcukĩrwo ciĩranĩro ciaku nĩ na mina ihiga rĩa tene tata ya kĩroko Morita wa Daudi na rwaro rwa ihiga mũthingu ndũrĩ na ndũngĩcukĩrwo ciĩranĩro ciaku nĩ na mina nawe ndũcenjagia ira ũmũthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩmacenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩkuo gũtũũra tene na tene tene makwĩhokire na magĩgũkaĩra ũkĩmatũra na niĩ ndanakwĩhoka ngagũcũthĩrĩria na ndũrĩ watonora nĩma ndũcenjagia maithe maitũ ma tene makwĩhokire gũkaĩra ũkĩmatũra na niĩ ndanakwĩhoka ngagũcũthĩrĩria na ndũrĩ watonora nĩma ndũcenjagia ira ũmũthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩmacenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩkuo gũtũũra tene na tene nĩma ndũcenjagia ira ũmũthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia
andone mashetagia nowe otashetagia newe walekuo nogutura tene na tene. Thank you. Riu Shunem District. Muke tuine. Gogoshangai korwe kenete meshiria makwa mematheru tondo e wiki wagereire ni Jehova Ngai wotireta nanie. Gogoshangai korwe kenete meshiria makwa mematheru tondo e wiki wagereire ni Jehova Ngai wotiretawe. Weno e wiki wagereire, weno e wiki gwina merera, weno e wiki monene waita eni dakwa bararia nandako. Weno e wiki wagereire, weno e wiki gwina merera, weno e wiki monene waita eni dakwa bararia nandakosha. Wopire thina nokyo baigoro na indo ciothe twonaga na maitho ukire bondo ohati wothe eni na ungi wothe akuosha. Nawe wopire thina nokyo baigoro na indo ciothe twonaga na maitho ukire bondo ohati wothe eni na ungi wothe akuosha. Nawe wiki wagereire, weno e wiki gwina merera, weno e wiki monene waita eni dakwa bararia nandakuosha. Nawe weno e wiki wagereire, weno e wiki gwina merera, weno e wiki monene waita eni dakwa bararia nandakubasha. Rurimi rwakwa ruriboraga uhoro wa hinya na ũhoti waku, wewe igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Naruo rurimi rwakwa ruriboraga uhoro wa hinya na ũhoti waku, wewe igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Nowe wiki wagereire, nowe wiki gwina merera, wenowe wiki monene waita eni dakwa bararia nandakubosha. Nowe wiki wagereire, wenowe wiki gwina merera, wenowe wiki monene waita eni dakwa bararia nandakubosha. Thank you. Now nĩ ihinda rĩa praise team moke maine macoke matutongorie na masquire.
nokehingũra ũhingũraga nĩ wendo ndĩragĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire ndĩragĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire amũkĩra ciothe ngoimũnyari ũgĩciragia meciria mathayu na nĩ tondũ wĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩkũnyũmĩrĩra atĩ mothe mekĩkaga nyone wega ũraitekũona wega ũcio ngakwĩhoka tondũ wendo wana mũndũ ũhenanie ũraitekũona wega ũcio ngakwĩhoka tondũ wendo wana mũndũ ũhenanie ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndĩragĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire ndĩragĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩkũkũrĩra ĩrĩa mogwati mega na nĩtie nawe hinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wana ciaku ngayũ kĩhonokia hinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wana ciaku ngayũ kĩhonokia kĩhinga mũrango Jesu no kĩhingũra ũhingũraga nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩũhonokia nĩndagũcagũrire nĩ wega makinya maku mũthingu nĩũmandaga njerera makinya makwa ndikanoge makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmandaga njerera makinya makwa
morago no keingora kuituraga ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango ngĩnetereire na mũrango ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango ngĩnetereire na mũrango wahingire. Kanisa tusimame. Wabara
Thank you so much. God bless you. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa mekwo nĩ registrar. Mwathani agocwo, Ngai akumio, Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Mũica. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngwĩhoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire, tũkĩgoca Ngai, tũkĩmũthathaiya ona tũkĩthikĩrĩria mũgambo wake. Kwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake, mũteithie kũmwelcome thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwĩre welcome in the house of the Lord. Nĩ ngũnyita ũgeni, ageni othe arĩa magĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Koe hau na wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama. Nĩ ngũria deacons metĩkĩre kũgeithia ageni acio aitũ matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmere me karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani. Thengio nĩ gũthura Karati na PCA nĩgetha mũtungatĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo rĩ ũmũthĩ oka o mũthenya wa ũmũthĩ tu, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Angĩkorwo okĩte gũikara Karatina, no wĩyandĩkithie na wabici itũ ya secretary, nĩ ũkũmũkora hau waumĩra mũrango ũyũ, na nĩ egũkũregister na kwĩra kũrĩa district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũma appreciate magĩikara thĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reverend Wilson Maina. Ũigua wĩ karibu mũno thĩinĩ wa Karatina Local Church. We love you na no twetereire kũigua ũrĩa Mwathani arenda gũtwĩra. Nĩ ndariganĩrwo nĩ kũnyita ũgeni online viewers, onao maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty nĩ CHUNEM, maigue nao nĩ manyitĩtwo ũgeni magĩserve na tũgĩserve Ngai hamwe. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Nĩ tũ appreciate CHUNEM na tũ appreciate mũtungatĩri witũ. Group on duty next Sunday nĩ PCMF, District Fellowship, District citũ na cigacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania kwa Alice Kĩgotho, aikaraga Kĩrũgũya Junction thaa 10:30. Neema magacemania kwa Gladys Nyawĩra, aikaraga Samcam Building hakuhĩ na G4S, magacemania thaa 11. Thursday twĩna Emmanuel, magacemania kwa Deacon Rose Wangare, aikaraga hakuhĩ na railway station. District ya Macedonia magacemania mũciĩ kwa Rosemary Kabura, aikaraga building ĩrĩa ĩrigainie na Mathĩra Dairy, tũgacemania thaa 10. Friday twĩna district ya Ebenezer, magacemania kwa Jane Maina, aikaraga Jacob Dean. Members marori mũthenya ũcio magacemania outside Samcam Chemist thaa 11:30 nĩgetha magatwarana hamwe. Ũtugi magacemania kwa Mr. and Mrs. Peter Maina, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Petmark, magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan magacemania kwa Beatrice Kaboga thaa 11 tigĩtie 15. Baraka District magacemania kwa Josephine Mũrĩithi, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Madefu, aikaraga kwa harĩa Grand Kago, magacemania 4:45 PM. Peniel magacemania gũkũ kanitha-inĩ Guildhall thaa 11. CHUNEM magacemania kwa Rachel Mũmbi, aikaraga opposite Marigiti, magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem
magacemania kwa Elizabeth Mutegi aikaraga Jambo ahituka Odoyo Hotel thaa 11. Announcement icio ingĩ kuma kũrĩ PSMF, twĩna PSMF commissioning. PSMF commissioning ĩgakorwo Sunday no mweri 20 magacemania Sunday mweri 26 May 2024. Sorry. PSMF commissioning ĩgakorwo ya mweri 16 nĩ Sunday nweroka June 2024, na marĩtwa nĩ ngũthoma ma kuma mũciĩ wa Karatina. Samuel Gitonga, Charles Maina Ndirago, George Kimiti Gichuke, Newton Njogu Mwai, Eric Robert Mathenge, Paul Kagoro, Movati Gare, acio nĩ a commissioning. Kwĩna Kat, twĩna Martin Kiruthu, Clement Gechuri Mutira, James Gare, Samuel Mureithi, John Mudumia, George Moraga wa Johi, Martin Gachoka, Charles Gatimu Mwai, Samuel Kariuki, Charles Ndirago Mwangi, Charles Getahi, Charles Dorori, George Thuo, Charles Gathekia, Pasquale wa Ithaka, David Wambugu, Maxwell Kang'aro, Jackson Degwa, Charles Wajohi wa Ngai, Martin Kagiri Thangare, King'ori Jajo, Stanley wa Macharia, Evans Kihara na Robert Nyaga. Twĩna youth PSMF nao nĩ Jaramba Mũriũki, Joseph Ndirago Mwangi, Edwin Mwarari, Wesley Kaboga, Charles Wajohi, Dennis Mwangi Muita, Nod Kevin Maina, Paul Jogu, Evans Waishiga, Maina Muthuri, Bernard Mwangi. Nĩtũrerwo andũ acio gũgĩkorwo kwĩ mũndũ kĩngĩgiria andũ acio makarutĩrwo magongona mũthenya wa Sunday, na nĩagĩrĩirwo nĩ kumbũra mbere ya mweri icio kana mũthenya ũcio nĩgetha okĩre kĩrore na onanie gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio makomissionwo kana mũndũ ũcio akomissionwo. Rĩrĩ nĩ orĩanĩrĩra rĩa gatatũ nĩ signed session clerk Rea Gitonga. Ndĩrerwo magongona macio makarutwo thĩinĩ wa English wa Kikuyu service mũthenya ũcio wa Sunday. Kuma kũrĩ PSMF nĩ maracokia ngatho, nĩ maracokeria arũme othe ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, na nĩ marĩ na ihinda rĩega rĩa gũtereta ta athuri. Ngai amarathime na meke wega. Kwĩna ikundi iria igũtigwo thutha wa service ĩno. Twĩna gĩkundi kĩa Women's Guild nĩ megũtigwo thutha wa service ĩno gũkũ kanitha-inĩ Emmanuel District, nao nĩ megũcemania harĩa Bus Park, na Macedonia District nao nĩ megũcemania hakuhĩ na gate ya Parish Minister. Twĩna appreciation kuma kũrĩ Women's Guild, nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mwamasupport mũthenya wa Sunday, na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ma-appreciate kanitha na bahasha ya 10,000 shillings. Wedding invitation nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Mr. and Mrs. Danson Ithero, ũhiki-inĩ wa mwana wao wĩtagwo Jane Nyachomba. Ũhiki ũgakorwo PCA Satellite Church mweri 29 June. Na no tũnyitĩtwo ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 nĩ tondũ nĩ megũkorwo na pre-wedding kũrĩa kwao mũciĩ gĩa Kairũ. Koguo nĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ nĩgetha tũnyitanĩre na acio marakũngũĩra ũhoro wa kĩhiko kĩa mwana wao. Holy Ministry recruitment. Ngũthoma marũa maya ũguo mandĩkĩtwo. Holy Ministry recruitment. Shalom. Another time has come to recruit genuinely called candidates for the Holy Ministry.
The interested candidates who have a genuine call to the ministry and have good church experience are invited for the parish level interviews, which will be held on Tuesday, 11th June 2024 at 2 p.m. at parish headquarters. We have regular students aged 25 to 45 years. Certificate class, minimum qualification KCSE, C minor. B diploma class, minimum qualification KCSE, C plain. Then we have degree class, minimum qualification KCSE, C plus. Na private candidates, age 30 to 50 years, must have graduated with certificate, diploma or degree from either St. Paul's or Presbyterian University. Note before, application forms are available at the parish office during working hours. Submit your application on or before Monday 10th June 2024. Nanerosho, yours in the Lord, signed Elder Lea Gitonga, the session clerk, Karatina Parish. Hau ne hoto kinya matangatho maitu ma muthenya wa umuthi na dakinya hau ne gwita Elder Mrs. Mureithi nigetha tumenyithie uhoro wa karatathi kau heirwo gakonie strategic plan. Welcome, Elder. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Toguo mwaigua ritwa riakwa nĩ Mary wa Mũrĩithi na Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na muonokia ngoro yakwa. Nĩ ndĩrirĩirie kũnyitwo guoko nĩ Mwathani nĩgetha ndeithie gũikara ta kwenda gwake. Mwathani arogocwo. Nderwo ndarĩrie ũhoro wa karatathi kau mwaheo mũkĩingĩra. Ndĩreciria mũndũ wothe nako na angĩkorwo atarĩ nako no tũraheanwo. Ngwendaga tũthiĩ hamwe. The parish ya Karatina na ũndũ ũmwe na Roko Church nĩ marĩ na ũhoro wa kwĩharĩrĩria, ũhoro wa kwandĩka strategic plan ya mwaka wa 2024 to 2029 na ĩno ĩgũkorwo ya gatatũ nĩ tondũ nĩ gwandĩkĩtwo ya mbere na ĩkĩrĩkia thikũ ciayo, ĩkĩandĩkwo ya kerĩ na ĩkĩrĩkia thikũ ciayo. Rĩu tũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa kwandĩka ya gatatũ na nĩkĩo tũrenda kuoya mawoni kuma kũrĩ ithuĩ members ya ũrĩa tũngĩenda kahinda kau ka mĩaka 5 parish itũ ĩkorwo ĩgĩtongorio na kanitha witũ ũkorwo ũgĩtongorio. Koguo nĩ horĩtio ciũria ciĩ hau na nĩ ngũmũria na gĩtĩo twĩtĩkĩre gũcicokia. Ndigũthoma kiugo gwa kiugo kũringana na mathaa ũrĩa mahana, no corrections igwĩka iria ci karatathi-inĩ kau mũndeithie gũ correct nĩgetha tũcoke tũiyũrie, na wona twaiyũria nĩ tũkũheana tũkiuma harĩa nja twarĩkia service nĩ tũkũneana. Na hau question number section A, question number 5 mũndeithie tuongerere column kĩrĩa item ya widowed and then to bracket tũu akorwo icokio rĩaku rĩka bracket-inĩ kau ũgekĩra tick kana right hau ka bracket-inĩ thĩinĩ. Section 2 under worship, section 2 under worship harerwo on a scale of 1 to 5 where 5 is the best, how would you rate the following aspects of our worship services? How rũgongo wa preaching, there are those 4 items, but just above munyandĩkĩre 1 kwambĩrĩria from the left hand corner. Hau rũgongo mwandĩke 1 na mũcakũ. How next mwandĩke 2 na ũcakũ, then the next 3, 4 and 5. Ũguo tũkwambĩrĩria na 1 guoko kwa ũmotho tũrĩkĩrĩrie na 5 guoko kwa ũrĩo.
koguo harä icokia rĩaku rĩrĩ ũgekĩra tick hau. Then page number 3 under section 3 membership growth, question number 2 haha page number 3 up there ekiuria kirorio, in your opinion what concerns stroke challenges is your congregation facing or is likely to face in future in recruiting and retaining membership? Hau hatihetwo space njega ya kwandĩkĩra, koguo hau rũgongo rwa number 2 no wandĩke 2 challenges kana 2 concerns. Wacoka waciandĩka hau igũrũ, hau kĩanda number 3, how can we address the above challenges or concerns? Then you give us a possible solution kana ũtũhe icokia rĩrĩa ũkuona nĩrĩo rĩagĩrĩire rĩngĩtũteithia ku address kana kũgĩa na anja ya maũndũ macio ũgũkorwo wandĩkĩte hau igũrũ. Otherwise, strategic plan nĩ kuga nĩ kũharĩrĩria mũbango wa ũrĩa tũngĩenda kanitha witũ ikare kana parish itũ ikare kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩrĩa ĩroka. Twarĩkia gwĩka ũguo nĩ tũkũneana maratathi macio tũkiuma kanitha, na all men nĩ tũkũnengera iratathi Mr. Charles Maina. Charles Maina around. Charles Maina harĩa ũguo mũrango-inĩ. Moses Maina harĩa ũguo mũrango-inĩ tũkiuma, nĩ deacon, is our deacon, na nĩ egũkorwo hau nja, koguo nĩwe tũkũnengera maratathi all men. Now all ladies nĩ tũkũnengera Nancy Kamau onake egũkorwo harĩa mũrango-inĩ, nĩ our deacon, koguo all ladies tũnengere Nancy Kamau. All youth, anybody below 35 years old, mũndũ wothe wĩna mĩaka ũtakinyĩtie mĩaka 35 nĩo twĩtaga youth, na inyuĩ nĩ tũkũnengera Deacon Caroline Warũĩ, onake egũkorwo harĩa mũrango-inĩ. Koguo wĩtĩkĩre ndũkainũke na karatathi kau, na wĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa kanitha witũ na parish itũ ĩkwendwo ikare for the next 5 years. Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩria gwĩka ũndũ ũcio. Thank you. Shalom. Thank you very much. Wakuje wote pamoja. Lucy Mwangi is the first. Okay, wakuje Maina, Lucy Mwangi and Ann Nyawe. Nikiwatari na hama na hivi. Mchungaji, you can give it to Ann. Kamera okay, mulike wega. Mulika wega. Thank you. Moses Musaimo, an active usher. Mollis Moriyuki, Mollis Moriyuki. And then Ann Nyawira. Our able treasurer, come secretary. And now, Elder Gabriel Wainaina. He's the man behind the idea, a great man. And now, the reverend of this church, Mchungaji Wilson
Maina Mwehu. Karibu mchungaji. Mutigeura karo ya duito. Turero atirere. PCA Karatina Church, Shalom District Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to those people who are here in front for your highly esteemed contribution in planning, implementing, and conducting the Shalom District Retreat at Milele Beach Hotel, Mombasa on 23rd to 29th April, and also in recognition of your continuing excellence in shepherding the Lord's flock. The Shalom District awards you this certificate on Sunday, 5th May 2024, signed by none other than Elder Gabriel Wainaina. Hey! Anaitwa Wainaina. Tunataka kuwa na mahoya mashiana. Turada kuhoera shiana, watoto waje wenye wako hapa. Twana otwatene ni twatwariro Jesu. Na watoto kujeni na wenye hawawezi kujileta waletwe. Jesu ake makania na ke akera manyi. Reke itwana tuke kore niye. Mwadhani watwana utege matu. Hamjui? Na weigwe migabo ya twana tuothe twathe. Na riria oga utume tuigwe mugabo. Rekei twana tuke kore niye. Kore twana tuige twa mafororima. Tusimame. Totare twamenya ati twende twogo. Netogoshe Mwadhani tume tuigwe mugabo. Rekei twana tuke kore. Hiyo inakuanga anthem ya twana tukihoerwa. Kwa hivyo tujue venye inaibwa. Betigwa. Tukwambĩrĩria na kumbura wetikio na si tunaombea watoto wenye tunaona na wenye hatuoni. Si ndio? Si wote wako. Kwa hivyo hata wenye hatuoni na wako waletwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho. Ũtugi waku, ũtana waku, ona wega waku nĩ ũtũgegagia. Atĩ we ũrĩ ithe wa maroho mothe, ithe wa andũ othe, nĩ ũtũgayagĩra ũithe waku na ũndũ wa gũtũtua manyina na maithe ma ciana. Ona ũgatũtua guka, ũgatũtua cũcũ, ona ũgatũtua guardians a ciana ici ci haha mbere-inĩ itũ. Ona ningĩ ũgatũma tuone ũrĩa werirwo nĩ mũndũ wetagwo Petro mũthenya wa Pentecost, atĩ kĩĩranĩro kĩa ũhonokio nĩ gitũ na ciana citũ. Ũgatũma tuone ũkĩhingia ũguo na ũndũ wa gũtũhe ciana, ona gũciĩta thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twakĩhoera ciana ici ciĩ mbere itũ, ona tũkĩririkanaga ingĩ cirĩ macukuru-inĩ, ona ingĩ itanahota gũka kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ na nĩ citũ.
Mwathani itikira guciamukira tondu ni ciaku. Utwiraga rekei twana tuke kuri nie. Na tondu riria twana twokire hari we watuigiriire moko ugiturathima. Twahoya kirathimo kuri ciana citu ciothe. Kirathimo kia ugima wa mwiri, ucieheranirie na mirimu, ucieheranirie na mathina maria mokaga hindi ria andu marwara, ona nigetha ikene ikure wega citari na milestones ciramis. Nitukuhoya Ngai ati ucirathime na kirathimo kia ugi, kiambiriria kia ugi ni gugwitigira. Twana twitu kuma tukenge kinya aria manenehete, twakuhoya Ngai wiguuranirie na kurio nigetha makumenye maria nini, ona mahane ta muruguo Jesu Kristo ucio tuthomaga ati ario kana kanini ni athiaga hekaru-ini ona akoragia ciuria na agacokaniria na arutani akienda kumenya maundu maku. Twahoya Ngai umahe ugi nigetha aria marathie cukuru, ona aria mathiete cukuru, ona aria maratarwo na makarererwo mucii, magie na ugi wa guthura maundu maria mega na kumena maria moru. Ona aria itu manenehete maririkanio mahe ugi ucio wa gwithurira maundu maria mega na gutigana na moru. Nitukuhoya Ngai umahe ugi wa kirathi. Mathie cukuru mathomithio, reke mataũkwo nĩ kĩrĩa marathoma, ona makinya gwĩka igeranio ciao na assessments ciao, magakinyũkia to the other level marĩ na ũgĩ ũcio, na wĩingĩre mĩtũrĩre-inĩ yao nĩgetha ũkamateithia rĩu ona thutha-inĩ. Nĩtũkũhoera arutani acio mamathomithagia cukuru, onao marathime, ona mamacukuru kũrĩa mathomagĩra ũrathime Ngai. Nĩtũkũhoya Mwathani ũririkane arutani arĩa merutagĩra mũno gũkũ kanitha-inĩ, onao makinyirie wega waku, na warahũre ndungata ingĩ cia athuri cia atumia anake ona airĩtu akũrutaga wĩra wa gũthomithia ciana thĩinĩ wa church school ona thĩinĩ wa Boys and Girls Brigade. Ithe witũ wa igũrũ nĩtũkũririkana aciari arĩa aritũ ihinda-inĩ rĩrĩ merĩgĩrĩire kũheo ciana. Ihinda rĩrĩ rĩa ũritũ nĩ rĩa ũgwati kũrĩ nyina wa mwana ona kũrĩ mwana ũrĩa ũkuĩtwo. Twamahoera kũmenyererwo nĩwe Ngai, and because we believe at conception that is when life starts, twahoera twana tũu tũgĩkũra nda-inĩ cia manyina, reke tũhane Jeremia ũrĩa waugire atĩ nĩ wamũĩ, tũroamũkĩra kĩrathimo. Ona hĩndĩ ya kuohoka yakinya nĩ twahoya ũmenyereri waku, na ciana icio rĩrĩa igaciarwo na ciũke thĩ ĩno ciũke irĩ kĩrathimo kũrĩ families ciao ona kũrĩ community ona gwĩ kanitha. Na aciari acio me haha marahoya atĩ Ngai na arĩkorwo watũririkana ona ithuĩ tũhe kaana. Ngai wa Sara, Ngai wa Hana, twakũhoya ũmaririkane, ũheane mwana thĩinĩ wa gĩikaro kĩu na rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo. Tũgĩcokia ngatho no tũkũririkana ciana cia ndigwa ona ciana cia ngoria iria ingĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ ona kũndũ kũngĩ, maririkane ũtuĩke ithe wao ona mũreri wao. Rathima areria ciana arĩa matarĩ aciari no nĩ mararera, mahe wendo mũingĩ na kĩrathimo gĩaku. Ningĩ Ngai mũtũũra muoyo nĩtũkũhoera ciana iria ciĩ kũndũ kwĩna mathĩna, gwĩ kũndũ kwĩna mathĩna ma mbara, ona ciana iria iratigirwo hĩndĩ ya mũiyũro wa maĩ ona mĩciĩ yao ĩrathũkangio, nĩtũkũhoya Mwathani ũmaririkane ũmaiguĩre tha. Ona ciana iria ikoragwo mĩtaĩ-inĩ itarĩ aciari na itarĩ mĩciĩ, Ngai mamenyerere no marĩithie. Mwathani mwega na mũtugi, twagĩgũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa twana tũrĩa tũtaremenya twĩ thibitarĩ, ona tũngĩ tũrwaru twĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, tambũrũkia guoko gwaku Ngai ũtũhonerie ciana. Na tondũ wĩ Ngai mũtugi na mwĩki wega, tũririkane ithuothe ithuĩ ciana ciaku nĩ ũndũ wa Jesu. Ũtũrathime na ũũgĩ wa gũtara ciana, ũtũrathime na ũũgĩ wa mĩikarĩre nĩgetha tũikarage wega tũtuĩke good examples gwĩ ciana citũ. Ũrathime mawĩra maitũ Ngai nĩgetha tũhotage kũmathomithia, kũmaheaga irio ona kũmeet na needs ciao ciothe. Tũhe thayũ mĩciĩ-inĩ Mwathani mwega nĩgetha tũhote kũrera ciana ici. Ona gũkũ kanitha-inĩ rĩ, tuonie ũrĩa tũngĩtuĩka better harĩ ũrutani na ũrĩithia wa ciana. Twakĩkũnengera ciana ici ciaku, ona ithuothe tũkeneana na kũrĩ we Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũthiĩ thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, na nĩgetha twĩthagathage, no wega o mũndũ amenye tũthiĩte irio-inĩ cia Mwathani. Kwĩna rũĩ rwa
niki ngucokeria Jehova ni undu wa wega wothe uria njikite ni kuoya nguoya gikombe kiria kiohonokio thathaia ritwa ria Jehova nguhingiria Jehova mihitwa iria ndehitire kuhingia ndimihingie andu othe mariho rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe o we wikarago hingukiirwo ni ngoro cia andu othe na merirĩria mao mothe makamenyeka nĩwe na gũtirĩ ũndũ wa hitho no mwotoi. Theria meciria ma ngoro citũ na gũciĩkĩra roho waku mũtheru nĩgetha tũkwendage kũna ona tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre ta ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Endwa akwa, rĩu tondũ nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, rekei twambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩrĩirie andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ona matananyua gĩkombe gĩkĩ. Tondũ wa ũguo nĩ ngũmũria mwĩthuthurie inyuĩ ene mũmenye kana nĩ mwĩrirĩte mehia manyu kana mwĩna ũremi ũrĩkũ o wothe wa kũrega kuohanĩra ona wa kũrega kumbũrĩra Ngai mehia manyu ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo ithuĩ ene ona tũgĩe nayo na ithe witũ. Rekei tuoye ndagĩka ĩmwe twĩthuthurie ngoro citũ. Ngai mũhoti wa maũndũ mothe ithe witũ wa igũrũ, tondũ we nĩ wĩtĩkagĩra andũ aku matonye ngwatanĩro-inĩ nawe njega ũũ atĩ maikare marĩ ngoro ĩmwe na mũrũguo mwende tondũ wa kwamũkagĩra mwĩrĩ wake na thakame yake rĩ, ithuĩ ehia tũgĩthengerera harĩ we nĩ tuona riri waku tũgwĩthũrama na tũkerira twĩnyihĩtie nĩ tũkwĩhĩtie mũno tũgakwĩhia na meciria maitũ ona ciugo ona maũndũ marĩa twĩkĩte na twagĩrĩire no kũrakarĩrwo nĩwe ma. Mĩhĩtwa ĩrĩa twanehĩta kũrĩ we nĩ tũcokete tũgatigana nayo tũgacambithia rĩĩtwa rĩaku ona tũtiagĩrĩire nĩ gũtugwo nĩwe ona hanini. No rĩu ithe witũ mũtugima tũiguĩre tha ũtũrekere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, ũtuohere ũtũtherie tũthirwo ũũru ngoro na mwĩrĩ, ona ningĩ nĩ tũkũhoya ũtũteithie kuohera andũ arĩa matwĩhĩtie, tũmohere o tũkĩendaga o ta ũguo twagũthaitha, ũtuohere ithuĩ ene. Ningĩ tũhe hinya wa gũtungatĩra thutha ũyũ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩerũ na mĩega nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu endwa akwa, ta igua iciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia mwathani yambĩrĩirie kũrutwo ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ atĩ mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo arĩkia gũcokeria Ngai ngatho oire mũgate akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ tondũ wanyu, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩanagĩra nĩgetha mũndirikanage. Na ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũnyua gĩkombe gĩkĩ ona mũkarĩa mũgate ũyũ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa mwathani o nginya rĩrĩa we agoka. Na ithuĩ nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakramenti tũwĩke wega ta ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo onanirie, na ithuĩ tũgwĩka ũguo ta ũrĩa mwathani Jesu Kristo oire mũgate, nĩguo nguoya indo ici, mũgate ona ndibei, na ta ũrĩa we ahoire agĩcokeria Ngai ngatho, rekei na ithuĩ tũhoe tũcokerie Ngai ngatho. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ. Ngai ithe witũ, we ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũtũmĩre roho waku mũtheru atũtongorie rĩu twĩgũcokeria ngatho. We Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩire nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, tondũ we nĩwe ũtũire kuuma tene hingo ĩyo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo, mĩũngũrũrio yothe igũrũ ĩtũũraga ĩkũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra ĩgĩkũinagĩra ĩkiugaga atĩrĩ, gũtherarĩ gũtherarĩ gũthera nĩ mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku.
Urogoco we mwathani we iguru muno. Hosana iguru o iguru. Kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria mwathani. Hosana iguru o iguru. Ona ithue ithe witu arahura ngoro citu twathaitha na nigetha tukugoce ona ithue na ngoro yothe ni undu wa mawira maku manene maria urutite, ningi ni undu wa iheo ciaku njega iria uturaga tuitururagira mbere ya iheo iria ingi ciothe ri. Twakugoca ni undu wa muruguo mwende muno uria warutire nigetha andu makurwo uru-ini niwe. Tugakugoca ni undu wa guciarwo gwake gutheru agituika mundu, ona muturire wake mukinyaniru guku thi, ningi menyamaro yake ona gukua kuria tukwireire, ona kuriuka gwake no hotani ucio akihota uhoro wa mehia naguo ona akihota gikuo. Nitwakugatha ni undu wa kuheanwo kwa roho waku mutheru na kiraniro kiu twiriirwo uria Jesu riri, tondu wa maundu macio ithe witu na tondu wa uria mwathani Jesu we mwene athanire, nikio tukuonania riu kiririkania giake ucio tumite twamukirwo niwe. Twage guthaitha twinyihitie muno, tuikurukirie roho waku mutheru na iheo ici tuigite aha mbere yaku ri, turathimire no twamurire na nigetha mugate utukwenyura utuike wa kugwatanira mwiri wa Kristo hari ithue, ona gikombe gitukue gituike gia kugwatanira thakame ya Kristo, nigetha tukiyukia indo ici Ngai tutuike ni mwiri wa Kristo tukuria na ni thakame yake tukunyua, murire na munyuire wa witikio, na nigetha tuture thiini wake tene na tene, nake otoguo ature thiini witu, nake ucio mwathani arogocagwo hamwe nawe ithe witu na roho mutheru riu mahinda maya ningi tene ona tene. Amen. Riu tugwika ta uria mwathani Jesu Kristo atonirie na agitwatha, tondu we utuku ucio akunyaneirwo arikia gucokeria Ngai ngatho, oire mugate akiwenyura akiuga kei murie, uyu niguo mwiri wakwa uria ukuneanwo ni tondu wanyu, ikagai riria riothe muririkanaga muricemanagia nigetha mundirikanage. Na ithuĩ ithuothe tuge mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ tondũ witũ. Kwĩna hinya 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 munene thakame ine ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya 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 munene thakame ine ya Jesu. Na hinya wa shaitani demotare Jesu. Na hinya wa shaitani demotare Jesu. Na hinya wa shaitani demotare Jesu. Arogo shomwa dani. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, kei mũnyue, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra nigetha mũndirikanage. Na ithuothe tuge turathime twakuhoya, turerie kĩrathimo Mwathani tugwetereire, ũtũhe hinya mwe, ũtũherie twagũthaitha, turerie kĩrathimo Mwathani tugwetereire,
Otoe inyamwe Etona Kietwago Thai Thai Turerie Keradimo Wadani Tugwetereire Otoe inyamweru. Riu kuhereriai mwina ngoro ciuritwo ni witikio mwamukire thakramenti ino nigetha mugocithie Ngai ona mwamukire ndathimi ciothe iria ciumanaga na igongona ria Mwathani witu Jesu Kristo. Turagoya turerie Keradi Mwathani Mwathani Tugwetereire Otoe inyamwe Tuhonokie twaguthaitha Turerie Keradi Mwathani Mwathani Tugwetereire Otoe inyamwe. Ni tondu wa andu aria matumagira special wine Elder Masharia uria wina njuere nyingi pio na uria wina igoti ria blue very bright ucio wi hau gatagati niwe wina the special wine. Tuendelee na wimbo. Tihotago shono kale atende mateso negwadama komupora hare adoa emoteire wate sorabira kumenya meyama kwane manene gemenya Jesu nawe waota kuninira na kugenia nikwendama kuthiaga na njĩra yakwa Emoteire wate sorabire kumenya meyama kwane manenema akimenya Jesu nawe waota kuninira na kugenia na Jesu na sonoka Emoteire wate sorabire kumenya meyama kwane manenema kimenya Jesu nawe waota kuninira na kugenia itari riagatwarwo iguru darugama nariage hitiwa koigate nimuteine wate sorabire kumenya meyama kwane manenema kimenya
Jesu nawe wahota kunindira na kugenia niyakauga uka mwana wakwa mwene niwaika kira wene ikarania Nimuteine wa Jesu kabire kumenya Neya makwa ni manene ma Kimenya Jesu nawe wahota kunindira na kugenia Ideoka iganirwa kunindira na kugenia ihota guconokane atene wa Jesu ikwegama gomukora ari andu othe Nimuteine wa Jesu nyambire kumenya Meya makwa ni manene ma Kimenya Jesu nawe wahota kunindira na kugenia Ni mwega atwendete ou yoimire iguru agioka guku nyanecirwa ni andu na niathĩnirio akiũragwo tondu wa niĩ nawe na niendaga mũno twoerwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hingo ciothe Jesu nariakũreme ndũmũndũ menya matokagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe ũkĩrĩa magaga we akamahe Jesu tene andu arathime no andu ake tare more moyo ni amwendaga ona nyingi mwakwa ndakamũtiga Ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuĩ ene nĩ kũgũrwo mũgũrĩtwo mũkarutĩrwo thogora tondũ ũcio rĩ maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo Jesu oigire atĩrĩrĩ wega wakwa nĩguo ũgũkũigana ũrĩa wagũtorania nĩ ngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe nani o ta ũrĩa niĩ ndatoririe na ngĩikarania na wa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene rekei tũhoe Mũhonokia witũ we ũtũmenyithĩtie ũtugi waku na wendani thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo o we watũhe ma roho-inĩ maitũ haha thĩinĩ wa metha ĩno theru twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twaikarania thĩinĩ wa gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa mwathani witũ tũgakũgatha nĩ tondũ nĩ ũgũtũma ũiguano witũ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte o gwata ũiguano ũrĩa twĩ naguo na andũ aku ehokeku arĩa othe me gũkũ thĩ ona ithuĩ arĩa twĩ gũkũ kanitha-inĩ ũyũ
ona ningĩ ũngano wothe wa araika awa andũ arĩa kũre a kanitha ũrĩa ũkũrĩte ũtoranagio ũrĩ kũu igũrũ. Amũkĩra ngatho ici twakũhe, ningĩ harĩa tũtanahota gũkũgatha ta ũrĩa twagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ mũtheru tuma naguo, tuohere nĩ ũndũ waho. Na rĩu twagĩkũhoya ũtũtuge na wega waku tũtũũre tũiguanĩte nawe, tũma wĩtĩkio na wathĩki na wendani wĩingĩhe thĩinĩ witũ, nĩgetha tũgũtungatĩre twĩna kwĩhokwo matukũ mothe marĩa tũgũtũũra muoyo. Amu nĩ twakũrutĩra rĩngĩ haha mĩĩrĩ itũ, maroho maitũ, iheo citũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, o wata mĩhothi ĩno twahotha mũthenya wa ũmũthĩ irutithagio wĩra nĩwe ũtungata-inĩ ũyũ waku ta ũrĩa we ũngĩenda. Tũkũhoya tũhananie na Jesũ Kristo maũndũ-inĩ maitũ mothe, twĩkĩre hinya wa kũhota magerio, tũrutage ũũru-inĩ o wothe no tũũmĩrĩrie, twĩkĩre kĩo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega na ciugo citũ na mĩtũũrĩre itũ. Na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira-rĩ, Mwathani ũgetĩkĩra gũtũtwara nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩra-inĩ ũngĩ ũrĩ bata makĩria ũthamaki-inĩ waku, we Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nawe orogocagwo hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Tuikare thĩ tũthiĩ na mbere na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Rĩu tũgũthikĩrĩria tũgĩthomerwo mathomo maitũ. Na ithoma rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 51 kuma kamũhari ga 6 nginya ga 10, tũgĩthomerwo nĩ Alice Wanja. Na rĩu ithoma rĩa kerĩ riume Aefeso chapter 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6, tũgĩthomerwo nĩ Anita Mwangi. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ o tũguo twerwo rĩrauma Thaburi 51 kuma 6 nginya 10. Thaburi 51 6 nginya 10. Na no tũtwarane. We wĩkenagĩra na mũndũ no mũndũ kũgĩa na ũhoro wa ma o ngoro thĩinĩ. Hau thĩinĩ hahitharu nĩho ũrĩtũmaga menyagĩre ũũgĩ. Njitũrũrĩra mũthobi na nĩngũthera, thambia na nĩngwerũha gũkĩra tharunji. Njiguithie gĩkeno na mũcangamko wa ngoro. Mahĩndĩ marĩa ũthetherete makenũke. Wĩgitie ũthiũ ũtige kũrora mahĩtia makwa, na gũtharia mawaganu makwa mothe mathire. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, thĩinĩ wakwa cokia roho mwerũ mwĩkindĩru. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa mbere. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mwathani agoca kanitha. Rĩtwa ngetwo Anita Kahonoka. Ithoma rĩa kerĩ rĩrauma wa Efeso 4 kamũhari ka mbere nginya ga 6. Wa Efeso 4 kamũhari ka mbere nginya ga 6, na nĩngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie, na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ, na mwĩkagĩre kĩo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho. Mohanĩtio nĩ thayũ, nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na Roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwĩtĩirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Nake Mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio no ũmwe, nakuo kũbatithio o kũmwe. Nake Ngai no ũmwe, nĩwe ithe wa andũ othe,
uria ukirite andu othe na akaiyura guothe ona agatura thiini wa andu othe. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Kiu nĩ gũtũthomera wega nĩguo rĩu tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama tũine kuma kwĩ rwĩmbo 212 new na 167 old. 212 new, 167 old. Mwathani witũ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo gĩkeno kĩnene gĩakaheo gĩakahonokio aheo muoyo ũmũthĩ ũrĩa nĩũgwĩtwo Jesu Kristo ũrĩa ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ ũmũthĩ acake na wendo inene mũno mũrũwaya nĩkwenda gũtũma wahorwaga mũndũ ũrĩa ũkwĩrira akĩenda gũte aganu akoro na menya make tondũ wa kwĩrira na wakumbũra Mwathani witũ nĩekũiguĩra na ũmũthĩ ũrĩa nĩũgwĩtwo Jesu Kristo ũrĩa ũgwĩtwo nĩ Mwathani witũ ũmũthĩ acake na wendo inene mũno ũrĩa nĩkwenda gũtũma wahorwaga andũ othe oru nĩmakarumwo nĩmagacirithio nĩ Ngai igũrũ magakũhonokio nĩ mwana wa Ngai na magakwario kanĩwe ũmũthĩ ũrĩa nĩũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo ũrĩa ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ ũmũthĩ acake na wendo inene mũno ũrĩa nĩkwenda gũtũma wahorwaga. Tũma ngoro citũ cigwe tũgĩtwo nĩwe Ngai ũkĩenda gũtuohora mĩnyororo na mĩkwa ĩrĩa ĩtũũraga ĩtuohete na nĩgetha ũmũthĩ tũhananio na mũrũguo Jesu Kristo ĩkĩtĩkĩra gũtũma kiugo gĩaku gĩkĩhunjio gĩtũteithie kũmenya ta ũrĩa we ũngĩenda tũikare. Aria na ngoro citũ, aria na mĩtũrĩre itũ, aria na meciria maitũ Ngai. Tũhe hinya wa gũkirĩrĩria ona tũhe ũhoti wa gũthikĩrĩria. Na niĩ Ngai ũrohutia kanua gakwa na ikara rĩaku Baba, na nĩgetha njarie kiugo gĩaku na wĩhokeku na hinya waku, nĩgetha Ngai we Mwathani witũ wonekane ona mũrũguo Jesu Kristo, na ithuĩ twamũkĩre rwĩga rũrĩa ũngĩenda gũtũgaĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩrie Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo nĩ roho ya ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, nĩ amenyereire ngoro yakwa na agathiĩ na mbere akĩnjikaragia na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ kanya kangĩ ga gũka kũgwatanĩra hamwe na inyuĩ. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩganĩte, no gũtirĩ kũndũ tũthiĩte tũrĩ o gũkũ tũgĩtungatĩra Jesu, tondũ mũgũnda ũyũ wa Mwathani naguo no mwarie. No nĩ tũkũhoya Ngai athiĩ na mbere agĩtũheaga mahinda maingĩ na maingĩ na maingĩ ma gũkorwo tũgĩkorwo hamwe na inyuĩ. Twĩrĩganĩte na inyuĩ mũthenya ũrĩa twaingĩragio wĩra, na handũ-inĩ hakwa na bamĩrĩ yakwa nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra atĩ mwĩhĩtwa ũrĩa twehĩtire mbere yanyu na mbere ya Ngai atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtungata thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Karatina, na kũrĩ inyuĩ ta congregation we are still committed. Mwathani agocwo. Na kwoguo mchungaji wenu yuko ndĩkuo nĩ ũndũ wa kũmũtungatĩra hĩndĩ ciothe mahinda mothe, na nĩ tũĩ atĩ mũthenya wa mũtungatĩri wa wobici
nĩ mũthenya wa wetatũ wĩtagwo juma kĩ jumatano wa jumatano kana Wednesday kana mũthenya wa gatatũ o ũrĩa kwanyu mwĩtaga. That is a day dedicated to wĩikara the office weterera needs cia members, no ti kuga mũtungatĩri arĩ kuo Wednesday. Kuma Monday kuma Tuesday, Monday nĩ mũthenya wa mũtungatĩri wa kũhurũka. Kuma Tuesday gũthiĩ ũguo kinya ũmũthĩ bunda kana ndigiri nĩ ndandĩke ĩtũmĩrwo nĩ Mwathani, nĩ tiguo. So mũndũ ndakoige atĩ ndarona mũtungatĩri. Kũrĩ andũ maroiga matirĩ namba ya mũtungatĩri ya thimũ, na kinya arĩa marĩ nayo no nguonaga makĩmĩandĩka rĩrĩa ndĩmĩheanire kĩroko. No wega, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727522424 noti 727252224. 0727 ona nĩ yekĩrwo hau for pastoral needs o toguo kũrerwo, na tũkĩmenya ithe ndĩkĩhũragwo mathaa marĩa mega, mathaa marĩa mahonoku. Gũtangĩkorwo kwĩna emergency rĩ, si mnaacha mtu wa Mungu apumzike, thitiguo. Gũtangĩkorwo kwĩna emergency for pastoral issues I'm available. Ũngĩkorwo wĩna magongona marĩa ũrenda kũhingĩrio, nĩ tũiguithanĩirie na elders wega atĩ magongona it is through your district as it is, thitiguo. No maũndũ maya mangĩ mothe mchungaji yuko kwa kuwatumikia kama vile ambavyo Mungu atatuwezesha. Letu ni kuomba muthie na mbere na gũtũhoera na gũtũnyitĩrĩra torĩa Ngai ekũmũhotithia. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hau njokerie athirito wa Women's Guild ngatho nĩ kiumia kĩega marĩ nakĩo, na kiumia Sunday and week, tondũ Gĩkũyũ ciothe ciĩtagwo kiumia. Kiumia kĩega, Sunday njega, na kiumia kĩega wiki njega ya observing the Women's Guild Week. Ngai aromũrathima na tũgathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria aithe witũ othe, airĩtu na atumia, akũrũ na ethĩ, that Women's Guild is open to all. Hau no kinya hũre ndebe tondũ nĩ parish chaplain wao. Athuri Ngai amũrathime. Tani tũhũrĩre athuri karũheni, tondũ hwaĩ athuri nĩ kũmaingata tũramaingataga gũkũ, na angĩkorwo ndũnahingũrĩra mũthuri waku hwaĩ, Ngai akũrekere. We had a very good time. Nĩ tũrarĩ na kĩrĩrĩmbĩ kana na gĩthũngũ bonfire, and we had a very constructive interaction. Arĩa maramicire nĩ tũramũrĩrĩire kĩrĩa tũrarĩaga, no tũtingĩmugĩra ũrĩa mũrendaga kuga. It was a good time. Leadership ya PCMF, Elder Masharia, Morris na wengine, Mungu awabariki sana na tuzidi kushikilia wazee. Sunday tuena commissioning gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ ya PCMF, kũrĩa andũ makaheo kadi, kũrĩa andũ makaheo baji, kũrĩa andũ makohwo tai. The whole parish will be here, na no wega ona ithuĩ tũke nĩgetha twamũkĩre parish ona tũ witness endwa aitũ magĩtuĩka commissioned. Kwĩna interviews ciĩkuo cia Holy Ministry, andũ arĩa mena rĩtana rĩa gũtuĩka atungatĩri. Interview ciĩkuo cia parish igakorwo mũthenya wa Tuesday gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ kuma thaa 4, ndĩrarora session clerk nĩ ndamwaga, kuma thaa 4, na forms cia kũihũria ciĩkuo wabici ũngĩkorwo nĩ ũrabatara, na applications. Ũngĩkorwo wĩna grade ya C, C minus, no apply gũthiĩ gũthoma certificate course. Ũngĩkorwo wĩna C, no apply gũthiĩ gũthoma diploma course, na C plus, no apply gũthiĩ gũthoma degree course in preparation for ordination. Na ũngĩkorwo nĩ wathomete theology kuma St. Paul's kana Presbyterian University kana cukuru ũngĩ ũtambũrĩkanaga. Noigua ũrĩa tauga? Cukuru ũngĩ wĩkaga atĩa? Ndũgathondeke gaku. As a private candidate, you are also free to apply. Nĩ wega tũmenyithie andũ aitũ arĩa me gũkũ, ona arĩa marĩ icagi-inĩ, arĩa mena rĩtana, nĩgetha maiyũkie kamweke kau. Ngai aromũrathima. I also want to appreciate, nĩ tũrĩkĩtie gũcera district ciothe mĩciĩ kwanyu,
district cia Karatina Church. May God bless you nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũcerera na kũmũtungatĩra. Mwathani agocwo. Rĩu ndĩrakĩenda tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũtirakĩaria twaigania. Rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai tũkũigua na no tũrathiĩ kũringĩrĩrio nĩ thimu itũ atĩ o tũcũthĩrĩirie Jesu Kristo mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio witũ. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kwĩyũria mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũracũthĩrĩria Jesu Kristo, tũrarũmĩrĩra Mwathani Jesu Kristo nĩgetha tũtuĩke kĩ? What do we want to become as we follow Jesus Christ? Na thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twathomerwo ciugo ciandĩkĩtwo nĩ Daudi. Mũndũ ũthomaga kĩrĩkanĩro nĩoĩ kwĩ hĩndĩ Daudi agũire mehia-inĩ na agĩtunya mũndũ wetagwo Uria mũtumia wake, na hĩndĩ ĩrĩa ang'etheirwo nĩ mũnabii Samueli na akĩonio mehia make, Daudi nĩ kwĩrira eririre na nĩ handĩkaga thaburi ĩyo ya 51 agakĩra Mwathani amũkinyĩrie wega wake, amũtungate kũringana na ũtugi wake, nĩ tondũ wa matha ma Ngai nĩ maingĩ kũrĩ mehia ma Daudi, na akahoya gũthambio waganu wake nĩgetha ũthire, gũthambio mehia make, na ndarakararia, nĩ aroiga nĩoĩ wĩhia wake we mwene, ona mahĩtia make nĩ amonaga hingo ciothe, akamenya atĩ nĩ ehĩtie Ngai. Unfortunately, ithuĩ andũ arĩa me rũciaro rũrũ twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrĩa rũgocaga mũndũ wĩtagwo niĩ, na gĩthũngũ tugaga me, myself and I. Rũciaro rwitũ rwendaga kwĩgoca, na nĩkĩo na hĩndĩ ĩrĩa tũraina nyĩmbo tũkenagio nĩ nyĩmbo iria cirathuthĩra ngoro citũ cia gũtwĩra ũrĩa tũrĩega, ũrĩa tũkwagĩra, ũrĩa tũkũrathimwo, ũrĩa thũ citũ igũconoka ithuĩ tũgĩkwo wega. Hau nĩho hatũkenagia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũrerana ubarikiwe mpaka ushangae, hau ithuĩ tio hokaga wega mũno. No hĩndĩ ĩrĩa twanjia kuga ndĩ mwĩhia na wanyona ithe witũ wa igũrũ, tũkambia kuga icio nĩ nyĩmbo cia mwĩrĩ, icitirĩ na roho, ti njega. Hĩndĩ ĩrĩa tũroiga nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, tũtiendaga hau tondũ rũciaro rwitũ nĩ rwa feel good. We want to worship me. Twendaga kwĩgoca ithuĩ. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtũririkania atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũgocage Ngai. Rĩtana ritũ nĩ rĩa kũgocithia Ngai. Rĩtana ritũ nĩ atĩ niĩ njagwo ho, we wonekane. Na we nĩ Ngai, ti mũndũ ũcio ũngĩ. Ithuĩ twage kwamũkĩra ũgocio wothe. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩina wega, wĩ wa kwaya kana wĩ wa praise kana wĩ wa gĩkundi kĩu kĩngĩ, wage kwĩrwo nĩ anybody well done. As long as God is glorified, that is our calling. Mwathani agocwo. Na andũ arĩa matungataga, kaingĩ nduonaga mũndũ wa gũkwĩra nĩ weka wega. Na hĩndĩ ĩyo watungata wega, ũbatiĩ kũigua wega, wamenya thĩinĩ wa ngoro yaku, as long as God is glorified. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũretwo tũkerwo atĩ tũhanane na Mwathani, rĩtana ritũ nĩ kũririkana atĩ twĩtĩtwo tũgocithie Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa tuona riri wa Mwathani ta ũrĩa twahoya hĩndĩ ya gĩathĩ, atĩ tuona riri wa Ngai, ithuĩ nĩ gwĩthũra twĩthũraga. Tondũ riri wa Ngai ũkoragwo hana gĩcicio. Kĩrĩa warũgama mbere yakĩo, wonaga ũũru waku. Na Daudi arauga atĩrĩrĩ, atĩ amu nĩ njũĩ mehia makwa. No ithuĩ ũrĩa tũmbĩtwo tũrĩ a gũikia indo iria njũru rungu rwa ũrĩrĩ, tũmbĩtwo tũrĩ a gũthondeka metha-inĩ, tũmbĩtwo tũrĩ a kũhata nja na gũthambia nyũmba hĩndĩ ya ageni. That is how we've been brought up. Ona cukuru ũngĩririkana rĩrĩa kwarĩ primary, hĩndĩ ĩrĩa guokaga ageni nĩrĩo arimũ matwĩtaga, magatwĩra tũhate, tũkerwo tũke na hiũ, tũgatemerera tũnyeki. Na tondũ hĩndĩ ĩyo irathi citiekĩrĩtwo tiles, mũkerwo thaa 8 mũke na mũhu na maĩ, cukuru ĩkahatwo wega mũno. Tondũ kũroka kĩ? Tondũ kwĩna ageni. That is why even us as a culture, nĩ tũrĩ nguo twĩtaga Sunday best. Because on Sunday we put the best show. We are culture ya put up a show. No twathiĩ mbere ya Ngai arata Mwathani,
tukiharĩrĩria kũrĩa gĩathĩ tuuga atĩrĩrĩ, we Mwathani ũikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ, na mathugunda mao na meciria mothe Mwathani nĩoĩ, na koguo tũtingĩhitha mbere ya Ngai. Ona tũngĩthamba atĩa mũthenya wa Kiumia, tũngĩkorwo twĩna Sunday best, ona tũngĩtinĩrĩria tũcĩra, ona tũthondeke wega piũ Sunday, tuoka mbere ya Ngai tũkoragwo twĩ njaga. Na koguo tuoka mbere ya Ngai rĩ, tũbatiĩ kuuga ta Daudi atĩ tũrĩ ahĩtia na tũrĩ ehia, no Ngai arogocwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathengerera harĩ Ngai atũhananagia na mũrũ wake Jesu Kristo. Tũkaga kanitha-inĩ, na ũngĩkorwo ũkĩte kanitha-inĩ, ũngĩkorwo wĩ mũkristiano na ugaga ndũrĩ mwĩhia, wĩ wa maheni, no tuaga Ngai wake. Paulo agakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ tũrĩ ehia na nĩ tũwĩrĩ na nĩ kũiguĩrwo tũiguĩrĩirwo tha rĩ, tũthiĩ na mbere na kwĩhia nĩgetha tha cia Ngai cingĩhe? Aca, no, not at all. Never. Kiugo kĩrĩa tũmagĩra hau gĩkorwo kĩrĩa gĩa kũhinyĩrĩria kuga far from it, ona gũtigeciria ũguo. Not at all. Tondũ aragia, should we then continue in sin that grace may abound? And he says, not at all. Far from it. Ona ndũgeciria ona hanini. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahonoka na twetwo nĩkĩo tũrerwo tũcũthĩrĩrie Mwathani, tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre na njĩra tene ona. Atĩ merirĩria marĩa tũkoragwo namo nĩ tũhanane na Jesu Kristo, nĩ tũgarũrwo tũtuĩke, for lack of a better word, tũ Jesu tũnini. Atĩ ũrĩa twaragia ta Jesu, ũrĩa tũikaranagia ta Jesu. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩ Jesus has set a very high mark. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Iburania twĩragwo atĩrĩrĩ, we nĩ ageririo na njĩra ciothe ta ũrĩa ithuĩ tũgeragio, no ndaigana kwĩhia. Hey, the bar is too high. The bar is too high. Atĩ tũbatiĩ kũhanana na Jesu. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Efeso akamathaitha mũno akamera atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, areyarĩrĩria kana define as a prisoner of Jesus Christ. And that is how we are supposed to be. Tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ ngombo cia Mwathani. Ngombo ndĩkaga ũrĩa ĩrenda. Ithuĩ ũhoro wa ngombo no tũthomire ũhoro wacio tondũ tũtiũĩ ũhoro wa ngombo. No ngombo ndĩkaga ũrĩa yendaga. Ona mũbungu ũrĩa ũkoragwo kĩng'ong'o kana njera ĩrĩa ĩngĩ ndaumaga nja ũrĩa arenda ta ũrĩa ithuĩ tũikaraga. Monaga njera-inĩ citũ uga metaga gũkũ nja raia, makaga nĩ mamicaga raia tondũ freedom is very expensive. But Paul is saying, I have surrendered my freedom. Nĩndĩyaũrĩte freedom yakwa, uhuru wakwa ngawĩyaũra ngatuĩka ngombo ya Mwathani. Noguo nĩguo ithuĩ tũretwo tũhane. Hĩndĩ ĩrĩa tweneanire kũrĩ Jesu, tũbatiĩ tũtuĩke ngombo cia Mwathani. Bwana asifiwe. Ngombo ĩkaga ũrĩa mũmĩathi aramera. Na nĩguo araukia akamwĩra maũndũ mana marĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro wamo. Atĩ inyuĩ rĩ, ndakĩmũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire no ũhoro ũrĩa mwetĩirwo. That is exactly what I've been saying. Atĩ we mũkristiano ndũbatiĩ rĩngĩ gũikara ũrĩa wendaga. Maisha sio yako, wewe unapangua nguo. Sisi tunasema maisha ni yangu, shughulika na yako, mimi sipangwingwi. Lakini Mkristo anaambiwa wewe hupangwa, haujipangi, sisi tunapangwa. Na ni kwa kukubali, ni gwĩtĩkĩra twĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩbangagwo nĩ Jesu. Mwathani arogoco. Na ithuĩ ũmenye tũrĩ rũciaro rũrĩa rugaga mind your own, hayakuhusu. Niki kĩrakũgia?
Ndĩtigwo tũragia mũno nĩkĩ kĩramũgia ngomaga gwake tigwo tũragia kĩrĩa ũraheaga ekaga atĩa endagĩria akorwo rĩ witũ reke twĩke atĩa no Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ mũrĩ akwa na tũtiraumanwo na kĩrĩa ndĩramũheaga no ndĩmũheaga na no kinya mũikare ũrĩa ndĩrenda. Paulo agakiuga we atũrĩte ohetwo onakorwo araria ũhoro wa kĩoho kĩa njera ona kuohwo nĩ Mwathani kũndũ kũingĩ. Paulo introduce agakoiga atĩrĩrĩ nĩ niĩ Paulo mũtũmwo wa Kristo, nĩ niĩ Paulo ngombo ya Mwathani. We ũrĩ ngombo ya Mwathani. Rĩrĩa Mwathani aragwĩta tuoria what are we becoming? The answer is that we are becoming more like Christ every day. Turahananio na Jesu o muthenya o muthenya. Akĩmera atĩrĩrĩ muthiage na mithiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ wa mbere ũrĩa marerwo nĩ atĩrĩrĩ mwĩnyihĩtie mũno. Wai atĩ mekĩte atĩa ithuĩ twĩnyihanĩrie. Marerwo menyihie na ithuĩ mametũ rĩa rũciaro rũrĩa rugaga haki yetu. It is my right. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩa meraga athuri akorwo atĩrĩrĩ akorwo arenda ngari ona akorwo itirũgamagwo mũthuri mũkũrũ kana mũtumia mũkũrũ agoka hwainĩ akorwo woi ndoreke thiĩ nĩ ndukĩrĩirwo ngari ĩkoragwo yandĩkĩtwo hau atĩa ungekuja na nĩ ndanda yuma kĩhunjio tuma kwaya no mũndũ oka harĩa kwĩra he reke nyambe nyingĩre mbere tondũ ndĩna kana na nĩ gũtukĩra kamwe umako gũgĩtuka mako. No tũrerwo atĩrĩrĩ twĩnyihanagĩrie na Jesu Kristo is the perfect example of humility. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi tũrerwo atĩrĩrĩ we ona arĩ Ngai ndonire gũkorwo arĩ Ngai tondũ wa kwĩnyitĩra no nĩ kwĩnyihia enyihirie agĩtuĩka mũndũ agĩtuĩka ngombo o nginya agĩtuĩka ngombo kinya kũrĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe. Nĩ koguo andũ a Mwathani ithuĩ twĩtĩtwo ithuĩ twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ we are called to be like Christ, to be humble, kwĩnyihanagĩria. O ta ũrĩa tũinaga mbere harĩa Sunday school nyenyekea mbere ya Bwana naye atakuinua. Tunaitwa tuwe watu wanyenyekevu. Twĩnyihie. Na nĩguo o hau thĩinĩ wa Filipi 2:eragwo atĩrĩrĩ consider others to be better than yourself. Towe ona mũndũ ũcio ũngĩ nweke atĩa no ahote. Na hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraremwo nĩ gũteng'era na we nĩ ũrateng'era ririkana kwĩ mũthenya ũtateng'eraga ũmwĩkĩre hinya ũmwĩre onake nweke atĩa. Kũu nĩkuo kwĩnyihia. Kana ũrũgame ũmũnyite guoko ũmwĩre let us walk the journey together. Jesu Kristo arĩ mwĩnyihia ithuĩ nĩ twĩnyihanagĩria. Ta imagine atĩ Jesu Kristo nĩwe wombĩte thĩ na igũrũ. Johana 1 kamũhari ka mbere kaugaga atĩ we nĩwe warĩ kuo kĩambĩrĩria na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo kĩombirwo nĩwe na gũtirĩ kĩndũ kĩombirwo atarĩ ho. He is the word. But the Bible also tells us atĩ nake Mariamu na nĩ tugaga thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo hĩndĩ ĩrĩa ohire nda athiĩ gũciara ũcio tũrerwo kĩrĩa gĩothe kĩombirwo nĩwe aciarĩirwo kũ mũharatĩ-inĩ. Mũmbi wa thĩ na igũrũ aciarĩirwo mũharatĩ-inĩ. Ithuĩ tũngĩgerio hani gũtuĩka ta Mwathani witũ kunyenyekea tu kidogo. Ũcio Mwathani witũ tũrerwo atĩ ona arĩ Mwathani ona arĩ Ngai athire agĩtũũra gũkũ thĩ. Jesu nĩ angĩaciarĩtwo arĩ a king. He would have been born a celebrity. But Jesus chooses to be born of a peasant, single, engaged carpenter. Rĩrĩa angĩaciarĩtwo kwa mũthamaki no Mwathani witũ aciarirwo nĩ carpenter. Kairĩtu korĩtio na gatiarĩ kahiku andũ matarĩ igweta kũu nĩkuo aciarĩirwo. Kaĩ tũtangĩkĩnyihia hani twĩrirĩrie tukũhanana na Mwathani tutige malaika karwĩmbo kainagwo kaiburi tige kwĩyamba
Eta mavulio nago. Tunyihe mbere ya Ngai, tunyihe mbere ya mundu uria ungi twike atia. We consider each other better. Ntokinya we ona ucio ungi nweke atia, nweke ona ucio ungi nwahonoke, ona ucio ungi nwaigue. Then number 2, he tells them, mwenyihetie muno na muhoreire. Ohoreri ti undu ukaga na charari. Kiugo kuhorera kiria kiratumirwo haha kiraria uhoro wa nyamu ya githaka yari ndiani, igathie kahitwo githaka, ikaigwo mucie, igathomithio wega, igatungatwo wega, igatuika horeru. Ati erwo sit, igaikara thi. Stand, igaikara thi. Nigwetwo turetwo ni mwathani ithuĩ ta Kristiano ati tukinyihanagiria no kinya twirekererie tutuike ngombo cia mwathani. Tutuike agwathikagira Ngai ta nyamu iria rutitwo githaka ikerwo igie na mitugo ingi mieru. That is uhoreri ucio. Ti uhoreri uri ati ne eldo ri gukoragwo muhoreri muno ati wainaina. Noga wagitonga kana noga wagitonga na wamuriithi hau uguo no wainaina. Ti kuhorera kuu gwa guikara uri good girl kana good boy. Asha ni kuruta ucamba waku wothe na uge waku wothe na urume waku wothe ukawaura ukanengera mwathani. Ukamwira mwathani ndi muge. I know I'm intelligent. No uge wakwa ndi utumagira gukugoshithia. Mwathani ni njui ati nie no hunjie. No hunjia wakwa wothe ni waku. Nie ni njui no nyine. No wini wakwa wothe ni waku mwathani. Nie ni njui no nduge pio. No urugi wakwa wothe ni waku Ngai. Nie ndi mutumia ngatha. Ntinie. Newe. Ukamenya wewe mutumia ke? No, ngatha waku wothe ti wa gwigosha. Ti wa gukiragia atumia aria angi ukemeraga athuri mako. Ni ukera mwathani utumia wakwa ni wa gukugoshithia. Muthuri nake etagwo ki? Ngamini. Muthuri ngamini. Ukamenya wewe muthuri we njamba, ona no hure mundu ruhi no rute magego meri. No ukaririkana ndari nyamu ya githaka na ni ndahoreririo ni mwathani ugekirira. Mutumia no urapu ciugo cirumaniriire uguo ugika kwanza ndui mwaragia mugikaga uguo thiku ici. No weka uguo kambere ukaririkana nie ndi wa Jesu nake ni wakwa wakuhe. Ndetiguo ukainira uguo koga nie ndi wake ndikwiyuriria. Cool, that is the kind of gentleness. Nego tuekate idue tware nyamu ya githaka yare ndiani no mwathani ni arutire magego riu njikaga uria mwathani ajira sit, I will sit. Ajira sleep, I will sleep. Oiga sa nisa. Ano amata we gwinera gosa ni kuga atia. Ekwirwo kamata yeye. Ndetiguo eni nemwe mwathani ni arekagiriria. Tondu akorwo we muciarire gutire hindi kana gakiragwo spare the rod spoil the child. Hau ni ugathikiriria kiugo kia Ngai. You become a good parent. You become a good employee. You become a good employer. Gentleness. It is the submission to the lordship of Jesus Christ. Ni kwirekereria kuri guthamakirwo ni Jesu Kristo. Ithuĩ tuthamakagĩrwo nĩ Jesu. Angĩkorwo Kenya tũraugire ndio rĩ, tũtarakenda gũthamakĩrwo nĩ athamaki aitũ rĩ, tũrenda gũthamĩra bũrũri ũngĩ rĩ. Andũ maragĩkana kĩna aciari ao rĩu. We've become a lawless generation. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa heragwo usipitie hapo. Hapo ndio unafanya nini? Haria handikitwo usikojoe hapa, athuri mwathani agocwo. By the way, Kenya ungienda kugiria andu gwika undu meremeke.
Ũngĩenda meke ũndũ mere matigeke. Ona ũngĩenda kwĩra mũndũ kaũndũ ũrenda kamenyeke mũno, mwĩre ndakere mũndũ. Nĩtiguo? Wĩra mũndũ atĩ, my friend, he kaũndũ ndĩrenda gũgũkunyĩra na ndũkere kĩ. No Mwathani aratũririkania atĩrĩrĩ, tũbatiĩ tũgarũrũke ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa twĩra twĩke ũndũ tũgeka, na rĩrĩa twĩra tũtigeke ũndũ tũkaga kũwĩka, tũgathĩkĩra maathani ma Ngai. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tũrerwo nĩ atĩ twambe twĩnyihanĩrie, tũkerwo tũgĩe na ũhoreri, na ũndũ ũcio ũngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, mũkirĩrĩirie. Gũkirĩrĩria, gũkiranĩrĩria. We are the most impatient generation because we are in the instant generation. Ithuĩ tũrĩ rũciaro rũrĩa rwatigire kwara raini bengi tene, tondũ bengi ĩ thimũ-inĩ. Twatigire kwara haha karati na harĩ boothi cia rendi ciakorwo ciarĩtwo raini harĩa posta, na andũ maraga raini kũhũra kĩ, ĩrokĩrega kũingĩra wĩigua ũrĩa andũ megũkwĩra. No thikũ ici tũtiaraga kĩ, kila mtu ako na simu. Nĩ twatigire gweterera, tene twahũragwo mbica. Mwaririkana mũndũ ũrĩa wahũranaga mbica kwanyu? Amũhũraga mbica na ĩkahĩa, na hĩndĩ ĩyo mwetereire wiki igĩrĩ nĩgetha mũkwa warĩ wa 35. Wainaina nĩ ahũraga mbica. Mbica 35 cingĩkaihũra ũmenye no kinya itũũra kũgĩe maruga maigana ũna, tondũ mbica ĩmwe nĩ yarĩhagio ngaigana na rĩarĩ mbeca nyingĩ. Ĩgacoka ĩgoka ĩkĩte atĩa? Na nĩ ũgwĩkĩrĩte tũmahũa gũkũ ũguo, na ũgeka ũguo, na mũkanyitana, mũgeithanĩtie kidoshi. No thikũ ici everybody has a camera. Na koguo kinya ũkirĩrĩria wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, we are no longer patient with each other. We are not. Mũndũ wona ndaranyita ũrĩa ũramwĩra ũkamũikĩria moko ihenya mũno. Mũndũ wona ndarahota kũhoya ũrĩa ũrenda ahoe, kaingatithio na kũu. Nĩtiguo? Ũkirĩrĩria ũrĩa tũrerwo rĩ, nĩ ũkirĩrĩria wĩtagwo na gĩthũngũ long suffering. Tũtuĩke ta mĩbira ĩrĩa ĩgucũkaga, tũtuĩke andũ a kũgucũka. Atĩ ona warakaria no ũkirĩrĩrie marakara, ũtanahũra mũndũ rũhĩ kana ũtamũikia kiugo. Akristiano arĩa twĩkũmeraga ngũmũruma na ndigwo ndĩ mũhonoku. Nĩtiguo twĩranaga atĩ no ngwamba kũwaũra ndagĩka 2 deal nake ũguo. Iwe funzo kwake na wengine wa tabia kama hiyo. Amenizoea? Lakini Mungu anatuambia kwamba sisi tuwe na hali ya kuvumiliana. We become long suffering. Ati no urumwo no kirĩrĩrio taikĩtie kiugo. Ati no umenye nĩ ũcambĩtio no gacambio na wĩa. Kristo ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga thĩinĩ wa Isaia atĩ we ta kagondu gagĩthiĩ gũthĩnjwo nĩguo etwarire mũtharaba-inĩ. Jesu nĩ angĩetĩte araika akoiga tiga ĩno tu ugaga gũkũ. Nĩ angĩugĩte mwaki no nina kĩ? Andũ acio othe. No Mwathani athire akĩnyitwo, akĩrutwo nguo ciothe, agĩtuĩrwo mata, agĩthecangwo, akĩrumwo, na arĩ harĩa mũtharaba-inĩ agĩkirĩrĩria kinya agĩkua, na arĩ hau akiuga atĩrĩrĩ, Baba mohere. Mati ũrĩa kĩ? No we grudge ya mĩaka 13 tiwe mwahĩtanirie, nĩ mami wanyu mahĩtanirie na mami wao. Tiwe mwahĩtanirie nĩ guka wanyu mahĩtanirie na guka wanyu makĩgayana mĩgũnda na ndũngĩcera kwa baba wanyu mũkũrũ. Worio nĩkĩ ũkoiga? Nderirwo nĩ baba atĩ onao merirwo tũticeranagĩra. Is that Christianity? No. Christianity is long suffering. Nĩ ũhoro wa kũgĩa na ũkirĩrĩria mũingĩ. Ũhoro wa ũkristiano nĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa magerio mangĩũka, ona nyama ikorwo ciraita maguta na nĩ ndune chwa, ndũngĩcirũma. Magerio magoka me mahiũ ta mwaki, no ũkahota gwĩtiria. Ũcio nĩguo ũkirĩrĩria ũrĩa tũrerwo nĩ Ngai tũgĩe naguo. Atĩ ona gathakara atĩa ndũngĩkahutĩrĩria ũguo.
Mwathani agocwo. Tunaelewana? Ati hata kwa ofisi yako ona mundu oke akohoge na ngiri igana rimwe na ni hindi ria mwana ingatitwo cukuru no uge no. Is it easy? It's not easy. It's very difficult. Magerio matire makorwo me mahuthu. No Mwathani aratwira atiriri, kiugo kia Ngai kiratwira ati tugie no kiririria. Tugie no kiririria tondu ithuĩ tucũthĩrĩirie Mwathani akirĩrĩirie kinya akiũragwo. Ithuĩ turoragwo. Kũrangwo kĩroko gĩthiĩ wĩra na karatũ ka hoiti kau gaku. Wĩ gacienta-inĩ. Mundu ahetia kiatea? Unaenda ukiangalia wapi? Akwira, tibi uratuhunjĩirie macakainĩ. Ndio kumuikitie ciugo ke? Maitho tigire muciĩ. Ke. Tunaambiwa tukue wa kuvumiliana. Hata hapa kanisani tuvumiliane wapendwa. Ati wake tutingĩthiĩ mahoya tondu nake ndekire atia? Kati gotwekaga. Eni. Tutikumuthiĩra tondu ndatuthiĩrĩire. Njĩkana njĩkatio ya Ukristiano. Ukristiano ni kugucio. Ati niĩ thiaga kwa othe na gwakwa gwakinywo gũka makaga gũka no ngathiĩ kwao. It is not easy. Njĩkana njĩkane ya ũhũthũ mũno. Tit for tat is good, is sweet, it's nice. Tunamalizana. Unaniita mjinga na kuambia wewe ndiye mjinga zaidi, tunaenda home. Na kila mtu gotire watigwo nake. Ithe muwe mutitigagwo na henwa. Undu wa kana na wa muico turerwo atiriri. Mukiranagiririe mwendaine mundu na mundu uria ungi. Do you love one another? Tukikiraniriria guo turerwo tukiraniririe ri ni twendaine. Na wendo ndwonanagio na kanua. Mundu no aturi akwirite na kupenda na kufeel sijui nini. Wendo ni ciĩko. Wendo onanagio na ciĩko. Ndũngĩnjĩra nĩ ũnyendete na ndatiga nguo ciakwa nja na wĩ neighbor yakwa cikourĩrwo na wĩ kũu. Ũcio tiguo wendo. Ndũngĩnjĩra nĩ ũnyendete na kinya ũngĩona nguo yakwa ikaire wega nĩ andũ arĩa ũru ũrĩta andũ arĩa angĩ mone handũ ha ũhumbĩre njaga. Ũcio ti wendo. Wendo ti wa mĩromo. Wendo wa ma nĩ wa ciĩko. Twĩkanage ciĩko njega, kũiguanĩra tha, kũhoyanĩra, gũtiranĩrĩra. Na nĩ ndĩmwĩraga wona mũyuthi witũ agĩthiĩ ũru, wendo ti kuuga one Kamau wa Eroda. Nĩ ũgathiĩ ũkera baba ũkamwĩra na Kamau waku harĩa ndĩramuonire kana akorwo nĩ mweine na Kamau ũkamwĩra kama unapotea. Si ndio? Huo ndio upendo. Upendo ni matendo. Wendo ũrĩa Mwathani arenda rĩrĩa tugaga atĩ Jesu endire kĩrĩndĩ, atĩ Ngai endire kĩrĩndĩ o kinya akĩruta mũrũ wake wa mũmwe. Gutire handũ Jesu Kristo, I'm here to research, no ndona handũ Jesu athire kĩrĩndĩ-inĩ akĩmera inyuĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Gutire handũ Mwathani arũgama akera andũ nĩ ndĩmwendete mũno, no handũ eraga arutwo ake akamera ndamwĩta arata. But his actions, they show love. Akora gĩtumumu agakĩhonia. Ndĩrutire na drama haha ya Girodi. Nĩ mũraririkana drama ĩrĩa yarĩ haha? Andũ acio marĩ hau mbere nĩ mendete mũndũ ũcio kweri? No wendo wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ arĩ thĩ ũkamũiyũkia, ũkamuoya. Wendo wa ma nĩ andũ arĩa monaga ũmwe witũ ena thĩna tukanyitana tugeka atĩa? Tukamũteithia. Ngai witũ ndateithagia mũndũ wĩteithĩtie. Ngai witũ ateithagia mũndũ ũrĩa ũrenda ũteithio. Mũndũ wothe. Na guoko kwa Ngai nĩwe. You are the hand of God. Na tondũ tũrerwo tũcũthĩrĩrie Jesu Kristo, rekei tũtũkie Mwathani witũ atĩ atwendire na tuonirie wendo wake na ciĩko. Twĩkanage wega, twĩciranagie wega, twaranagĩrie wega, na tũkĩaranĩria wega tũgakorwo ciĩko citũ nĩ ireka atĩa? Nĩ ironania.
tutigatuĩke ta mũthĩnjĩri Ngai na mwandĩki marũa ũrĩa wakorire mũndũ warĩ Mũsamaria akomete kando ya bara makĩmũhĩtũka na toka okinya nĩ moiga oi Mwathani mũrathime, Mwathani mũiguĩre tha no mwĩke wega. Ũcio ti wendo. Wendo wa ma nĩ Mũsamaria oire mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩmũrĩhĩra handũ na athiaga kũmũrora na akiuga aroragwo kinya rĩrĩa ahonire. Do we do that? Do we do that? Waigua mũndũ waka mũrathiaga nake district kĩhiko gĩake nĩ kĩaharagana. Do you take time to talk to them? Or even to just tell them, I have come to pray with you? Kana ithuĩ turagia ero ndagĩte kũhingwo gĩathĩ nĩkĩ? Mwana wakwa nĩ araingatirwo cukuru nĩ tondũ wa kũnyua bangi. Do we take time to pray for them, to talk to those young men? Actions speak louder than words. Consider others better than yourself. That is humility. Etiguo twerwo tutuĩke humble, menya mũndũ ũcio ũngĩ onaga kwaria gathũngũ kega ta gaku harĩ kaũndũ kega angĩka atĩa angĩka. Etiguo andũ aitũ twerwo atĩrĩrĩ twĩneane kũrĩ Mwathani, tutuĩke nyamũ cia gĩthaka horerie, atĩ Mwathani atwĩra endanagai tũkendana gwathĩkĩra Kristo. Twerwo tutuĩke andũ a gũkiranĩrĩria. Let us bear with one another. Kũrĩ andũ mahoithagia mahoya maraihu, kũrĩ matahoyaga mahoya maraihu. Etiguo ni kwĩ handũ twathire mũcemanio-inĩ na nĩ mũndũ mũgima akĩrwo ahoya akiuga, oh God, bless this our food before we take it in Jesus name, amen. Na mũndũ mũgima tũigua na inyuĩ nĩ mũramũthekerera. But that is how she is. We bear with them. Ithe ndahoya na nĩ makinya mũheaga andũ mahana atĩa mahoya. Jesu ndahana ũguo, Jesu ndahana ũguo. Tucoke twendane. Na actions speak louder than. Kwenda mũrata waku gũtirĩ kĩndũ ũgĩte, gũtirĩ point. Ate Mwangi wendete andũ akwaya, hakuna bonga point hapo. Bonga point ni kwenda mũndũ ũrĩa ũikaraga ona harĩa thutha ũrĩa ũtoyo nĩ mũndũ ũrĩa ũtainaga handũ ũrĩa ũtarĩ gĩkundi ũcio. Hau nĩho hena bonga point. Mwathani agocwo. Kwenda mũndũ ũcio wa mũhĩrĩga ũrĩa mũtaranagĩria naguo. Kwa Kamau na kwa Mwangi matiaranagĩria, no tondũ we nĩ wahonokire na we wa kwa Mwangi nĩ ũrĩa aragĩria andũ aga wa Kamau na makũrio kamera ũguo nĩguo Jesu ahana. And we will preach. No tũngĩoya imero tũthiĩ gũkũ Karati na tũkiuga Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ ahonokanagia na hatupendani, hakuna injili tunahubiri. The true gospel is through our actions. Na nĩguo tũrerwo tũgĩcũthĩrĩria Jesu rekei twĩrirĩrie kuhanana nake. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũngiuga ma kuhanana na Jesu, no ndoiga maũndũ macio mana, nake Roho Mũtheru agũteithia ona ũcio ũngĩ ũreciria ũhoro waguo ĩkata Jesu. No tiga kuga atĩ nĩ kama ũrerwo nĩ Njoroge ũrerwo nĩwe, nĩ ni kiugo kĩa Ngai kĩrera mũthenya wa ũmũthĩ. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Mwathani turekere nĩ kwĩrira tũkwĩrira mbere yaku, tondũ rĩrĩa tũtarĩega, rĩrĩa tũtagĩrĩire, rĩrĩa twathũrĩtwo nĩwe Ngai ona tũgathũrwo nĩ andũ ona ithuĩ tũgethũra, nĩ watũiguĩrĩire tha ũgĩtũguũrĩria ũhonokio, ũgĩtũthondeka, ũgĩtũthambia, ũgĩtweheranĩria na gĩkuũ, ũgĩtweheranĩria na kĩrumi, ona ũkĩgiria twĩyanange.
no twakinya gwaku Ngai tukiriganirwo, tukianjia gwitia, tukonaga andu aria angi ta matagiriire. Twakinya gwaku Ngai tukiriganirwo ati twi gwaku, tukiambiriria kwiyatha, watwira tutiguaga, watukania tutikanikaga. We want to repent before you, Lord. Tugoka hariwe Ngai tukaririkana ati wewe mukiririria na ni utukiririirie muno, ona riu no utukiririirie tondu nduturakariire, no ithue tukoragwo turi a kuhiuha gutuanira cira, tukahiuha kurakaranira, ona tukahiuha kuherithia, ona tugakenaga andu aria angi makiherithio. Twahoya uturekere Ngai ati uguo koragwo tukiririirie maundu-ini maingi, ona ithue tukiranagiririe. Na tondu wekire uguo ni gutwenda ri, na watwendire hindi iria tutendekaga ri, hindi iria twari thu ciaku by every right, ugituonia wendo na undu wa gutuhe muruguo Jesu Kristo ri, ti hahuthu Ngai, no tuteithie kwendana. Amwe itu Mwathani twahitiirio tene na tutirekanagira, tuhe ngoro ya kuohanira. Amwe itu Mwathani tuthiaga ona muthenya tukihoyaga uturihirie, tuteithie kwaga kwiyuriria Ngai. We ask that you make us to be like your son Jesus Christ. Tugeragia muno no turi ahuthu Ngai tutihotaga. Twagiuka hariwe, we want to surrender before you, Lord, as individuals, even as a church, as families. Twoka hariwe Ngai, tweyara metha-ini yaku Ngai, tukiuga ta Daudi, nyumbira ngoro thuthiku, nyumbira ngoro ya gugwitigira Ngai, jikira uhoro wa gukwenda na kwenda andu aria angi. That is our individual prayer this afternoon, oh Lord. Ati ni ugututeithia, ututhondeke kuma na kuu thiini tuhanane na Jesu, na nigetha miikarire itu na miturire itu tutuike a kuhanana na Jesu, na makiria riria Mwathani akaguuranirio ni tugakena riria tukahanana nake. Tuma kiugo giaku kigie handu ngoro-ini citu ona miturire-ini itu, ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na Muhonokia witu. Thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ciugo icio cia hinya. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mahinda maya tũgũthiĩ kũruta indo iria tũkũrehete na tũgũtongorio nĩ Elder Mũrage. Kwana jata wari
ona nakarohu onokagera mokoria mokoria wa kabia gagoko pe jibuaga nyonige kogonsha hiremane kenagya maidombo ono nakarohu onokagenda koro yakwa leune gokoine yono areae yonowa kayuagwa we monana koro yakwa leune gokoinera Papa, Keoya, Kukemagega, Jesu Cristo, Aquila Tohana, Ke Hidwalato, Kagaero Moyo, Koinera, yondo we monene, koro yakwa leune gokoinera, yondo we monene, koro yakwa koinera no warrior we monene yoro yakwa leune gokoinera no warrior we monene. Mundu ungikorwo ari na tithe, mundu ungikorwo na gicunjĩ gĩa 10 or any other special offering akuhĩrĩrie. Ningĩndari kuririkana Ngai wakwa kĩheo gĩa magegania Jesu Kristo akwire tonake aidwarato kagaero moyo. Mwathani, nĩtũkũririkana ũrĩa wĩheani waku igũrũ witũ ũigana, atĩ warutire mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo ũtegwĩtigĩria nĩgetha ithuĩ tũhonoke. Atĩ Mwathani o mũthenya ũrutaga irathimo ciaku iria ikoragwo ciĩ njerũ rũcinĩ, ũkaruta wega waku kũrĩ ithuĩ Ngai nĩgetha tũkorwo ho. Tũngĩkĩruta kĩ Ngai nĩgetha gĩkũigane? Mbeca ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaku, ũtonga wothe wa thĩ ĩno nĩ waku Ngai, ona ithuĩ tũrĩ o waku. Nĩkĩo Ngai no gĩcunjĩ kĩnini tũkũruta kũrĩ we. Twarehe mĩhothi itũ kuma ũrikĩru wa ngoro Ngai, tũgĩkũhoya wamũkĩre kĩrĩa twakũhe. No kĩoneke gĩ kĩnini, ona no kĩoneke gĩ kĩingĩ. But it is from our hearts, O Lord, that we bring our offerings. Na tũgakũhoya Ngai wamũkĩre na tha ciaku. Ndũkamũkĩre kũringana na watho waku, tondũ kaingĩ tũtirutaga na wĩhokeku. Amũkĩra kũringana na tha ciaku Ngai, no tũteithie gũtuĩke ũhokeku hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani, amũkĩra mĩhothi itũ, ona angĩkorwo rĩmwe tũrutaga twĩna kũnugunĩka kũingĩ. Mwathani, ndũgathikĩrĩrie mĩnuguno itũ,
no wone wendo witũ wa kũheana. Ngai twoka tũkĩrehaga tũkĩmenyaga gwitũ gũtirĩ kũrarĩhwo nyũmba, tũkĩririkana gwitũ gũtirĩ na irio cia kũrĩo, tũtirĩkĩtie kũrĩha rũni rũu, Mwathani ona cukuru tũtirĩkĩtie kũrĩha. We have a lot of financial needs, and yet we bring to you. Tũrarehe in faith because you are able to meet with all our needs. Kũmenya atĩ Ngai gũtirĩ ibataro ona rĩmwe ritũ ũngĩaga kũhingia. Na nĩkĩo twarehe mabataro maitũ mbere yaku, ona tũkĩrehaga mĩhothi. Cemania na ũmwe witũ kũringana na kũbatara gwake, na makĩria kũringana na ũtonga waku ũcio ũrĩ matu-inĩ. May you meet with every need that we have. Ngai ona kwĩna ndungata ingĩ cioka mbere yaku ciĩna mĩhothi ya ngatho, ona icunjĩ cia 10 nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte. Korwo nĩo maroragio, ona kĩu gĩa 10 kĩngĩrathire kũhingia mabataro mao tondũ nĩ maingĩ mũno. But they come in faith to bring you a 10th. Kĩu kĩa 90 kĩao gĩatigwo rĩ, kĩrociara maita 90, kĩrociara maita 100, kĩrohingia mabataro mao mothe, ona gĩtũme mongererwo zaidi, ona matuĩke a kũrathima arĩa angĩ matarĩ. Twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ wao, na tondũ twĩrĩte tũkũgerie nĩ ũkũhingũra mĩrango ya matu-inĩ. May you pour your blessings upon them, O Lord. Na tondũ twĩrĩte tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi, nĩ twahoya Mwathani ũmakũmĩre indo iria ciũkaga kũnyarira ũtonga wa andũ aku. That because of the 10th, the 90 will be blessed. Na ũkĩrathima ciao rĩ, ona arĩa angĩ matanahota gũkorwo makĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, marathimĩre Mwathani, na hamwe ũtũthomithie na ũtũrute wĩheani ta ũcio waku, tondũ ũmũthĩ nĩ watwĩra kiugo-inĩ gĩaku atĩ twagĩrĩire nĩ gũgũtũkia. Wendo waheanire 10%, you gave 100. Teach us to be generous to you, O Lord. Twahoera kanitha ũyũ wa PCA Karatina, ona parish itũ, ona kanitha waku othe harĩa warũma, atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkaga kĩndũ ona kĩmwe nyũmba-inĩ yaku, ndĩkaga mũgate, tondũ Ngai nĩ ũkwĩĩtĩra andũ a kũheana indo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na rĩrĩa maheana gwaku rĩ, nawe kwao nĩ kurio riuragia mbura ya irathimo. Kĩamũkĩre iheo ici twakũhe, na kĩo kĩrathimo Mwathani wĩtĩkĩre gĩtũkinyĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Mwathani aromũrathima thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu hamwe na arĩa mũtũraga nao. Mwathani arorathima mawĩra marĩa mũrutaga. Inyuĩ mũhũraga biacara mũrona baida mawĩra-inĩ manyu. Inyuĩ mũrĩmaga mĩgũnda yanyu na ciugo cianyu irorathimwo. Inyuĩ mwandĩkĩtwo mĩcara yanyu irorathimwo. Ona arĩa mathomaga gĩthomo kĩao kĩrathimwo. Mwathani tondũ kĩrathimo gĩake gĩtirĩ kĩeha, aromũhonia mĩrimũ ya ngoro na ya mwĩrĩ, aromũingatĩra mĩrimũ yothe na ndwari ciothe. Nyamũkano na ngũĩ kwanyu ciroingatwo nĩ Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũrehera kũmwenda, ona kwenda mũrũ wake Jesu Kristo nĩgetha mũhananie nake. Mwathani aromũrathima, Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũũre amwendete kuma rĩu o nginya tene ona tene. Amen. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire otowe inyamwe. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire otowe inyamweru. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Alice Nyambura Mathenge, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũhonokio nĩ Ngai. Tũgũcokia book of vestry na kuina kuma nyĩmbo citũ 304 new to 36 old. 304 new to 36 old.
rugendoine rororwa guru twarana na Mwathi Jesu obatine maigero gedi webiki twarana na Mwathi Jesu twarana nake twarana na Mwathi Jesu wakorwa ni utubu kana ni muranya twarana na Mwathi Jesu uredwarwa gune uraihu twarana na Mwathi Jesu netuka uroka twarekia rugendo twarana na Mwathi Jesu twarana na Mwathi Jesu wakora ni utuku kana ni muranya twarana na Mwathi Jesu netuthodekeirwo cikaro iguru twarana na Mwathi Jesu twakinya iguru nitukona Mwathani twarana na Mwathi Jesu twarana na Mwathi Jesu twakorwa ni utuku kana ni muranya twarana na Mwathi Jesu etwatigianire twamate iguru twarana na Mwathi Jesu nekwatugatura tene ona tene twarana na Mwathi Jesu twarana na Mwathi Jesu wakorwa ni utuku kana ni muthenya twarana na Mwathi Jesu twarana na Mwathi Jesu akorwa ni utuku kana ni muthenya twarana na Mwathi Jesu.